Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa arĩa marikĩte kĩharo kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa athaganĩtie kambĩini ya kwĩhũrĩra ndebe, Kalonzo nĩorĩtie akenya metheme gũthura atongoria mena maroro ma ungumania. Kwale and the entire coastal region, nyinyi mnajua vile mmedhulumiwa kimazingira, mali yenu hapa kutoka baharini, nyinyi ni wavuvi, ampati manufaa. Augĩte kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩathundũra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka Kenya o ũndũ ũmwe na kũhũra njeki ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Sema jobs, sema kazi, na hiyo itapatikana ikiwa wezi hatakuwa mstari wa mbele. Nasema kwa hivyo kazi bila wezi. Oho nĩoete mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe Mahamud Abdulrahman wa kĩama gĩake ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũmbunge mwena wa Msambweni kĩrĩa gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge Suleiman Dori. Wale wote anasema tutampa kura kijana huyu Sheikh Mahamud Abdurrahman, kura wangapi wainue mkono? Waseme, wapige hoi hoi, wapige kelele na waseme ni yeye. Kalonzo hamwe na atongoria arĩa maramumagarĩtie makinyĩrĩirie Wiper ndĩngĩtĩkĩra gũkungĩrio wara rĩngĩ nĩ ciama ingĩ ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Mwaka 2022 rais wa Kenya atakuwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na kuna wengine wanakuja hapa wakijiita mahasla. Hakuna hasla hapa. Mahasla ni waizi. Mimi nasikia hapa mnaongea mnasema ati sijui mimi ni hasla. Unajua maana ya hasla ni nini wa jamani? Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Mheshimiwa.